Turega mwathani mwega igua yothe twi haha. Ni amumenyereire. Ni atumenyereire. That's good. We are happy that you're here. Ni uraruta wira mwega. Na niĩ ngakena muno. Na nĩ ndĩrenda gucokeria Ngai ngatho. Yes. Ucio niwe number 1. Niguo. Niwe twambagĩrĩria nake. Niguo. Maũndũ-inĩ mothe tũkamwĩraga nĩ wega. Niguo. Tondu ni tondu wa tha ciake Niguo. nikio twi haha. Ni tondu andu metagirira riria mundu agetwo kuria iguru mauge ni mwega ri. Ni ngwenda gukwira you are one of the greatest man I know. Thank you. We ngoro njega na ndi ya kwinyihia. Thank you. Thank you. No Ngai tu. Na ni hari andu angi ndirenda gucokeria ngatho. Wa mbere ni ngwenda gucokeria Kameme TV ngatho ni undu wa kuhe kanya gaka. Niguo. Wa keri niwe ni undu wa ku market muno na ni njui waria ciugo iria cieho. Wa gatatu ri ni mutumia wakwa kabisa. Hawa ni utonyo. Wa kana ri ni muhecimiwa gwitwo Koimburi. Okay. Atuthondekeire baro riu araingirire. Aya ni arathondeka. Ni ona ndiraruga atiriri. Karaigitira migo ake. Ta imagine. Ni aratuitira mahiga wega muno barabara. Yes. Kuria Ruiru. Handu haretwo Matangi. Na akinyirio hau. Niguo. Thank you. Riu ri tukimageithie kuri andu mataramenya ritwa riaku hihi kana makiririkanie kamera namba 1. Nie ni ngwenda kumugeithia muno andu aya ndirariria haha aya marorete TV-ini ino ri. Twanjaniriirie nao tene miaka ya 1997 ange manjui ngiururia nyimbo na radio ange tu speaker ngaiga handu ange gakari ngoherera speaker andu aya niturutanitie hanene muno na inyui na nindimukenagira na nindamugeithia na ndauga Ngai amurathime. Ngitagwo Waweru wa Karanja. Waweru, by the way, rwimbo ruriria nyendete muno rwitagwo atia tondu ndimenyaga ritwa ria rwitagwo Nyonete Maingi. Ni Nyonete Maingi. Nyonete maingi thino na ngaigua maingi mamwe mamo memega na mangĩ moru ngenaga nĩ kũmenya tino kwa ihinda Mwathani aguranĩrio thiĩ ngahurũka no ti na ihenya. Ti kũhurũka gwa. Ti na ihenya. Wangeci niĩ no ngwĩre 20 kĩndũ 70 kĩndũ ri thigũkũ ĩyo ngarĩra Mombatha. Ngaruka mai-ini. Ngai korwo twikaguo. Niguo. Riu ri hindi yo wainire rwimbo ru nike by the way na kwariri. Rwimbo ru ndaruinire 2011. Yes, 2011. Na no uria kwiragwo atiriri Wangeci muturiri uyu ri mundu ndagaga muigua. Na muturiri uyu Ngai ndangĩtĩkĩra kinyanire igana kwa igana. No nginya ukoragwo na kaundu karagutisha karagutwara u ona president uria wi number 1 no oragwo ni toro rimwe akeyuria haha eguthia atia tikuga ati andu othe makomaga igana kwa igana asa o mundu ni ari kaundu riu ni ndagikinyire handu ngiko ndina tumaundu ndarakihitukira ngiuga ni nyonete maingi warora kuma haria Ngai akurutite na maundu maria wanagerera Ngai akindeithia rwimbo rugaga ni nyonete maingi na ngaigua maingi mamwe mega mangi moru no maundu macio mothe matimakagia ngenaga ni kumenya atiriri no kwa ihinda thina no ngituo rwa miaka 200 no ukamiuma. Yes. Reke ngori atiriri tondu twanagikorwo na rugano rwaku haha Waweru. What was one of your worst moment thiini wa woini waku thiini wa tungata waku ni hindi yo wari chini sana? Riria ndanakorwo ndi chini sana maisha matiagaga kundu mundu athiaga thi na wa mbere ni tuge atiriri kuria ndanakorwo ndi thi muno ngaigua ni njokete thi muno ri ni riria turaina nyimbo tukaigua citiratuteithia ithuĩ turi aini ugitunga rwimbo ukoragwo wi handu wi nyiki withikeire rwimbo rũu ukahanga muno uria rukuhurwo gita njega no mbeca uraruta ugahanga muno uria rukuhurwo media-ini no rwamenyeka ri agethi makaingia mau nimo mahinda maria ndanaigua turi anime aria ithithino yene makaingiha muno ni hindi yo ni ndanaigua tondu reke ngwire maisha is all about Ngai akurathima kana muturire-ini uyu ri kirathimo kia Ngai he muhunjia wanjirire Ngai angienda uikare maisha mega muno ahoyaga Ngai akimuhoya muno ni undu wa mathina Ngai amucokeirie akimwira ni ingienda mundu aikare maisha mega thino ndimuheaga mbeca. Let me tell you
acokera rĩngĩ hau hena ki atiki Ngai angĩenda ũikare maica mega thĩ no na nĩ mũhunjia njĩtĩkĩtie mũno na ndambũrĩte mũno nĩ my brother gũciaranĩrwo nĩwe wahunjĩirie ngĩhonoka niwe ũnderete tagwo Bishop Simon Irungu Karanja na ahunjagia kanitha wĩtagwo Christ Divine Church anjĩrire erirwo nĩ Ngai angĩenda ũikare maica mega thĩ ĩno ona mbeca no nginya akũhe tondũ ona kwendete atĩa mbeca cia kũhoya mbeca cia kũhoya mbeca cia kũhũraga tũthimũ ikĩrio ciĩruo koguo Ngai angĩenda ũikare maica mega no tũgũtonga no nginya akũhe indo ciaku in Jesus name amen hau nĩ igana kwa igana ndĩraiguire handũ hangĩ hakĩrwo atĩrĩrĩ ndĩrathikagĩrĩria mĩario ya aria mbeca makiuga thĩna nĩ mehia ona Daudi ahoire atĩrĩrĩ ndũkanyime gĩa kũrĩa ndigathiĩ kũiya let me tell you no ũkorwo wĩ mũthingu mũno na wĩtigĩrĩte Ngai no ũhũte ũkaiye ti kwenda no thĩna nĩ mũru mũno tondũ ona no ũkombe ũremwo nĩ kũrĩha ũmenwo nĩ gũkomba koguo mũndũ wa Ngai nĩ arabatara Ngai amumagĩrĩrie thutha na kĩrathimo kĩa mbere we receive in Jesus amen amen koguo toe Ngai atũrathime koguo rĩrĩa mũndũ arĩa thithino ya mũndũ nĩ mũrume nĩ ũreciria mũthenya ũmwe ta aini nĩ ũgokĩra because now I know we ndũtegemeagĩra wĩini wĩna maũndũ maku ũreka ndingĩaga tũmaũndũ tũigana ona ndĩreka tondũ narĩo rĩtwa Ngai akũhe inene rĩ no ũkĩhotaga gũgĩthianga na kũu kaigua nĩ ũrendia ngari nĩguo ũrendia mĩgũnda but let me ask you inyuĩ nĩ inyuĩ mũkarũĩrĩra freedom ya ciana iria iroka kũina that's very true gũgwĩkwo atĩa tuge atĩrĩrĩ at the moment kwĩna platform njega mũno ĩretwo YouTube na kĩndũ twĩtaga Skiza Tunes ithuĩ nĩ tũgiĩkĩte mũno gũthiũrũrũkia nyĩmbo gũkinyĩra andũ kũrĩa marĩ tondũ either rwahũrwo radio-inĩ na hau tene na gũtiarĩ TV rĩu nĩwe make sure rwĩmbo rũu rũgũkinyĩra andũ atĩa no thaa ici tondũ ona no andũ no maragĩthiĩ makĩmenyete maũndũ maingĩ nĩ ũrakorwo na andũ na gũkũ icagi-inĩ marĩ ona smartphone rĩu hena platform njega mũno ya YouTube na no nyende mũthikĩrĩria ĩyo ndĩratũiya ĩyo ĩ sawa ĩyo ĩ sawa kwanja mũthikĩrĩria ũthiĩ YouTube channel yakwa usubscribe na nĩ ũrĩkoragwo ũkĩni support Henry Waweru Karanja YouTube yes HSC na rĩu ndiriganagĩrwo rĩu ndũkanariganĩrwo ndaheirwo nĩ mũnene wake ti mũndũ ũheanaga nĩ Ngai reke ngwĩre rĩu HSC rĩ nĩ tondũ wa gũkĩina nyĩmbo njega mũthamaki wa bũrũri ũyũ nĩ aheire His Excellency the President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ndĩrĩmũinaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio gũtuĩka recognized nĩ president it's not a joke nĩguo rĩu rĩ ũkinyĩtie ha nyĩmbo rĩu nĩ ngĩinangĩte ndĩna rwĩmbo rwerũ rũrauga Ngai no atũrute mathĩna-inĩ marĩa twĩnamo bũrũri na ti bũrũri no nĩ thĩ yothe kwĩna mathĩna covid nĩ ĩratũmire mawĩra mamwe mathũke angĩ mainũke icagi angĩ marahingĩrwo nyũmba matirĩ gĩa kũrĩa rĩrĩa ndĩrarorire tondũ ona niĩ ndĩ one of the affected tondũ ona wĩini nĩ ũrakĩ affectirwo mũno nĩ covid ndĩraina rwĩmbo rũrauga Ngai we no ũndute rũkũngũ-inĩ ũhumbe nguo ya ũhumbe nguo cia magarũrĩra ũtũme ndĩanagĩre na nene nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo wathanaga wĩgĩtĩ-inĩ kĩonene ciũmbe ciothe igakũina wonderful reke DJ atunegererie rwĩmbo rũu DJ Smart nĩ njũĩ wĩna rwĩmbo rũu rwa Waweru tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra ndĩrenda kuona andũ arĩa mara subscribe thĩinĩ wa YouTube ya Waweru makĩongerereka thaa ici wauga ĩtagwo atĩa Henry Waweru Karanja HSC Head of State Communication thĩinĩ wa YouTube tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩ-subscribe thĩinĩ wa YouTube yake na nĩgetha we support them gũkũ gwa Kameme TV no kuo tũtarĩhagia kĩndũ gũ support ya ini gũ support ya hũria biacara